Wabici-inĩ cia maabitha a ũthuthuria kaunti-inĩ ya Naikuru, makĩria ma mĩthogoto 6,000 ya bangi yarĩtwo thĩ gũkahana tarĩ mũgeka. Bangi ĩno ĩgĩtuĩka ĩnyitĩkanire barabara-inĩ nene ya Naikuru gũthiĩ Eldoret rũcinĩ rwa gũkĩa ũmũthĩ thutha wa maabitha a borithi gũkunyĩrwo na mageria kũrũgamia ngari ĩno, ndereba ethara no makinyĩrana nayo. Driver and the passenger escaped, leaving the vehicle behind. When the officers found the vehicle, it was found to be carrying certificate, what do we call it? Bangi. Bangi ĩno ĩrĩa ĩrerĩkana ĩkwerekeirio thoko-inĩ o gũkũ Naikuru ĩgĩthĩgĩrĩrio gũkorwo ĩrĩ ya mũigana wa ciringi mirioni 13. Vehicle was carrying 6,558 rolls of bangi in sacks. So we are following some leads to make sure that we arrest the culprits. Ũhoro ũyũ ũgĩthiĩ na mbere ceceni-inĩ ya borithi ya Kikuyu maũndũ matiuma ngũrani. Maabitha a borithi a traffic marĩ mĩhang'o-inĩ yao barabara-inĩ ya Nairobi Naikuru mwena wa Gĩtarũ makĩhobanĩria ngari ĩno onayo ĩkuĩte bangi. We have a total of 459 kilograms, but it's in two parts. The sacks you see behind, which allow 278 kilograms, and the sticks weighs around 181 kilograms. Bangi ĩno ĩrĩa ĩrekwo gũkorwo ĩkumĩte mwena wa Western ĩgwĩkĩrĩtwo makunia-inĩ 9 na ĩratuĩka ĩkũrehagwo gũkũ Nairobi. Hamwe na bangi ĩno ngari-inĩ ĩno kuma na mĩcuba ĩno ya maraci marĩa mũtararĩko wamo uma ũhũthĩke gũte mũnungo wa bangi. Mũkana mũhiũ ũkĩrutwo kũrĩ arĩa maratwarithia biacara ĩno makĩrwo cuma yao ĩ riko. We are now closing in to the owners and to cartels, and very soon we will nab them. Ndereba wa ngari ĩno ũrĩa ũikirio ngono arerĩgĩrĩrwo gũkinyio igoti-inĩ mũthenya wa rũciũ. Handũ-inĩ ha Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi.